Ona atarĩkĩtie mwaka ũmwe kuma we mĩhĩtwo na ambĩrĩrie gũtungata ta gavana wa kaunti ya Kiambu, Ferdinand Waititu nĩ ambĩrĩrie gwĩka mogaruruku matiganĩte ma maabitha a thirikari ya Kiambu. Minista wa ugima wa mwiri Ng'ang'a o hamwe na minista wa wonjoria yake nĩo mambire kũrũgamio wĩra kwa ihinda. Waititu akiuga kwari na mathĩna maingĩ mũno ruhonge-inĩ rwa ugima wa mwiri, nao arĩa marũgamĩrĩire wonjoria makĩrĩkana kwaga kũheana riboti kũrĩ gavana ĩgiĩ mĩbango yao. Koguo nĩ gũkũnidi mũndũ ũrahota gũthiĩ na mũndũ wĩna communication skills, mũndũ ũrahota wĩna PR njega, ũrahota gũcokanĩria na mwananchi akamwarĩria nyihĩtie nĩgetha mwananchi agacoka hota kũmwĩra ũrĩa arenda. Mweri-inĩ wa Mũgwanja, gavana Waititu nĩ atabanirie mogaruruku mangĩ thirikari-inĩ yake, minista wa ũrĩmi wa mahiũ Mĩri Kamau agĩthamĩrio ministry-inĩ ya ũkui. Ministry ya ũrĩmi wa mahiũ yanyitithanirio na ya ũrĩmi na akĩhe Joseph Mwangi ũigĩrĩrĩki wa kũmĩtongoria. Mogaruruku ma ica ikuhĩ nĩ kwamũrwo kwa ũrĩa warĩ mumbunge wa Gatundu ya rugongo Kigo Njenga ministry-inĩ ya wonjoria, gĩturwa kĩrĩa kĩrarũgamĩrĩirwo nĩ yake. Juliet Kimemia nĩwe ũkũrũgamĩrĩra sekta ya ugima wa mwiri iria ikoretwo ikiorotwo kumana na wagi wa motungata makinyanĩru thibitarĩ-inĩ cia Kiambu. Tondũ andũ acio rĩ onao rĩ tukigeria kana nĩ mekũhota, no niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, ndĩna confidence nao atĩ nĩ mekũhota. Niĩ nĩ njũĩ Kigo nĩ mũndũ mũruti wĩra mũno, Juliet nake nĩ nyonaga nĩ mũndũ very active. Rĩu acenjio ũyũ rĩ experience ĩyo oima nayo mbere rĩ na mĩeri ũgũka ndangĩhota kũnyitĩrĩra kĩ harĩa ũrĩa oima. Agĩkorwo nĩ kawĩra ta twambĩrĩria rĩ, ũrĩa wacenjio rĩ na ũrĩa warĩ ho rĩ matingĩkorwo magĩtwara na njĩra njega. Wakoraga nginya mũndũ ũrĩa warĩ ho ihinda menyerete kũruta wĩra ta ũcio, koguo ũra affect kuma mũndũ wĩ obici nginya mũrĩmi nginya mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Gĩturwa gĩkĩ kĩratongoragio nĩ Ng'ang'a. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.